mateta ma utongoria wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kiuga miaka 5 ndiri irakiinama mwesimiwa uri orainine ndiri orainine kihumo thengio muno makiria tareke turekereria haria twakorwo gikurengera na nigetha ukorwo gitwira urabanga gwika atia riu kuma hau no akigwa Wafula Chebukati ni akianire nauga muthenya no ndugucenjia kuma hau ni makinya mariku utanyite gukorwo gigitacokia na undu ndona to gukorwo kihe confusion kuri muingi ni tondu mahota kuona tari kaundu kawara karahuthika kuongerera ihinda ria utongoria mbere bwana kihumo ndauga kuma mawakiri maria mathikireirie nginya inyue nyewe andu a mohoro tondu inyue mawakiri maria manene muno maitu tondu ni inyue mutuheaga uhoro uria uremereire na kuuja neguhoya andu aitu mathome article 136 kuma 136 nginya article 150 article 150 irekereire no horo wa removal of deputy president na mweri wenana na ihinda riri turi riu mweri uyu turi wenana 2022 na mwaka uyu riu turi ugukorwo Uhuru ni agakorwo mena deputy wake makehera obici-ini mweri wenana ni undu umwe na kumeheria ona tari mweri uyu wenana tondu tamu yao ndigakorwo ithirite na ni irigo ndukariganirwo kihumo it is even unconstitutional neo ni undu umwe na kugarura thirikari ya mundu wigite-ini koguo ni treason uririkane president apart from now the deputy president president ni commander in chief of the armed forces na hindi ria wonire akehitithio hindi yo mundu gwitwo Ruto atekwihitithio to mehitithagio maita meri akehitithio through githurano kiria tumuthurite agacoka akehitithio ta commander in chief of the armed forces uririkane riria mamwamukirire mweri 28 November 2017 na tamu yake gacoka guthira 27 November 2022 acio nduru ndungi ungimera koguo andu aitu mathome kuma 136 election of the president nginya 150 article icio cirumaniriire kwa na twagucieherera njoke njuge riu gucokeria kiuria kiria woria ndirandikira Chebukati marua mbere ndimuhe notice na ndimwire atige kuhuthira mbeca iria ahetwo na kuhaririria githurano gia 2022 nginya mateno acokie marua maitu kana makwa maria ndamwandikire maria receive mweri 2 na maria magathira deadline ya gathira mweri 1 mweri uyu roka yare moguo eterere tugithi igoti-ini eterere itua ria igoti tu negwandikira minister wa finance ya kuria tani marua maria ndira expect ni kumanyita umuthi mbere ngimwira na he registrar wa budget copy mena of course na relevant authorities nigetha matige kuhe mundu gwitwo Chebukati mbeca cia guthie na mbere kuhariria githurano gia 2022 tondu uyo ni undu umwe na kustamp mangikorwo maria accomplice a mundu gwitwo Chebukati akwenda kugarura thirikari ya president tamu yake etathirite bwana kihumo niguo ugo niguo kuhiana aya thengio muno muheshimiwa ni ngugwetha nigetha uke makiria tukiaririe ndeto yo na tunengererie mwiroreri kanya nigetha ringi akorwo agigicangira thiini wa ndereti yo na niturakiona nginya atongoria kiutetia mwene marakiuga aca gutiagirirwo kuongererwo gutiri muthenya ndwagirwo gucenjia mundu ta Kalonzo Musyoka mundu ta Mudavadi Aruna Akuhe ya William Ruto nao ni makoretwo ringi makiuga gutiagirirwo gukorwo gicenjio muthi uyu na mundu no akurie muheshimiwa niwe uratetera gatiba ya bururi kana he mundu urakuhuthira na hau thutha katiba ya bururi twamithurire ithuothe kana tumihuthagira ithuothe ndi mu Kenya uguo niguo kibande kirauga na article 142
na 136 no muhaka irumirirwo ria irauga andu oraigwa ingi marateta mundu gwitwo kihumo ona ucio uretwo Chebukati gutire mundu uraguthomera katiba ni maracai awe kiria marahũthĩra politics cia public opinion noguo niguo andũ aitũ magĩrĩirwo kũnyita atĩ nĩ kũgarũrwo mũndũ gwĩtwo Uhuru araharĩrĩrio kũgarũrwo tũkĩhũthĩra gĩkatiba na no mũhaka finally no mũhaka tũrĩthiĩ tũkũgwa igoti-inĩ nĩ ũndũ wa arrogance ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Chebukati. Thegio mũno makĩria mheshimiwa, no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria, tũgĩthiĩ na mbere na kũgariũra na ndeto ĩno. Thank you. Nwega mũno makĩria ũcio nĩ mheshimiwa Njoroge, na no akĩigua Solomon maũndũ ti maringithie. No akĩigua rĩu nake mheshimiwa Njoroge arenda gũthiĩ igoti-inĩ, arenda to extend kana ihinda rĩu rĩkorwo arauga mũtongoria wa bũrũri ndacavĩte tamu yake, na rũiga no tũthire gĩthurano next year but one. Woni waku nĩ ũrĩkũ ũgirĩrĩirie maũndũ ta macio twarĩrĩria tũgĩthiĩ gũtiria? Tũngĩtuĩka logical tũtare thikũ gwa thikũ rĩ, mĩarie na hatirĩ. Nĩguo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Mĩarie na hatirĩ tondũ ũngĩririkana Uhuru ehĩtithirio mweri cio gweta 28th November nĩ ta December ya mweri wa 2017 na koguo no umire wabici o rĩngĩ mweri ũcio 28 wa 2022. No na katiba irauga twĩkage gĩthurano mweri ta Tuesday ya kerĩ mweri wa 8. So na yugĩte ũguo rĩ nayo no nginya thome hau yambĩtie president shall serve for a term of 5 years. Riu nĩ mĩaka yake yatarwo rĩ nĩ rora na mĩeri igana na mĩeri ĩna. So ndingĩmera reke mathiĩ igoti-inĩ nĩgetha tũreherwo interpretation twĩrwo kana second Tuesday of August nĩyo important gũkĩra term of 5 years. Twĩrwo icio cierĩ nĩ igoti nĩ rĩgũtwĩra shall be told. No ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ president we nĩ abuataga ũrĩa magoti marauga na nĩ abuataga katiba, koguo ũrĩa igoti rĩkuga okorwo nĩ megũthiĩ tũrĩ haha. Haya nĩ tũnyikĩrĩte tondũ wa mahinda twakorwo tũkĩrĩa ihinda kidogo nĩ tondũ twakorwo tũkĩengage senator na hena nginya watho ũngĩ ũkĩheanĩtwo wa andũ arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa thirikari mena mĩeri matige wĩra mbere ya mĩeri 6 koguo cemena nginya February makorwo magĩtiga wĩra, na ũndũ ũyũ ndiũĩ ũkũiyũkia atĩa na ũgĩtũhega kiugo gĩaku kĩa mũthia nĩgetha twitũinĩkĩrĩirie. Reke andũ matige, mũndũ ũrenda kũrũgama rĩ rĩu nĩ atigana na wĩra wa thirikari tondũ rĩu no gũkora mũndũ ndararuta mawĩra mwena ĩmwe tondũ tuge ũkorwo ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa governor kũndũ ta Garissa na we wĩ minister thĩinĩ wa thirikari, mĩbango yaku yothe ũgũthamĩria Garissa. Koguo andũ arĩa mena gũkũ ngĩ rĩ ndũgũkorwo ũkĩmahe ũtungata. Nĩ ingiuga andũ acio othe meke, na ningĩ no wega marizaini mehere mathiĩ makarũgamĩte nĩgetha nao arĩa angĩ matarĩ mawĩra meke atĩa mone mawĩra. No gĩtũmi kĩnene nĩ atĩ ndũngĩhota kũruga igĩrĩ, ĩmwe no ĩrĩka atĩa no ĩrĩcura mũndũ ũrenda gĩtĩa arizaini. Haya reke tuhene mbeca nĩgetha njuke ngũnengere ndagĩka ĩmwe ũhoro wĩgiĩ Mũkenya kana wambe ũtwĩre arĩria Mũkenya nĩ tondũ wa gĩthurano kĩrĩa twerekeire kĩrahũthĩra mabilioni ma mbeca, atongoria nĩ megũka, mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthingatithia kĩ ũgĩtugagĩra ho. Reke tuge wĩke maũndũ merĩ wĩ Mũkenya. Ũndũ wa mbere mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ ndagoke gũkũhe ng'ano atĩ cia ngeka. Mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ ndagakwĩre atĩ nĩ ngeka, aca mwĩre oke akwĩre njĩkĩte. Nĩ wathurire 2017 ndanina mĩaka 5 ĩno nĩyo kĩndũ gĩakwa gĩtagwo scorecard kana ũũ nĩguo njĩkĩte ngĩringithania na ũrĩa ndakwĩrĩire. Ũcio nĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ, nĩ mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ sorry. Nake mũndũ ũrenda gĩtĩ ũcio reke akwĩre nĩ ngeka tondũ ndũrĩ wamũhe chance. Tigagai maũndũ maya marĩrĩ ma mũndũ ũtarĩ gĩtĩ-inĩ kũmwĩra atĩ no nginya akorwo ekĩte maũndũ arekana na mbia ciake. Mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ aneagwo mbia cia thirikari. Ũyũ ũtarĩ gĩtĩ-inĩ ũretha gĩtĩ rĩ mwamwĩre eke maũndũ macio manyu mũingĩ wa Ngai ekũhũthĩra mbia ciake nake rĩrĩa mũkamũthura icio nĩcio cia mbere akamba gwĩka atĩa gũcokia. Koguo maũndũ nĩ merĩ, mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ akwĩre njĩkĩte, nake mũndũ ũtarĩ gĩtĩ-inĩ akwĩre
ngeka Aha. separate them. Okay. Eni. Thank you. No wega muno makiria. Asante. Ando tugukorwo tugikinyia hau ndereti tu muthenya wa umuthi ni twagithio wega ni twaria mahinda ma nonsizi nonsizi ugiturekere muno makiria na ngoro nginegera na mbeca nigetha ngiherere mwaro na ngukwirite uthie haria ha M-Pesa paybill number wikire namba ya 5704007 account name Jaza muhotani witu ni twamwetha ringi leke twaranirie nake Wambui riu ni urajigua wega Biũ. tondu nä ngwä ciria gå tåbeca no nä ndä rona nä tå rakå ra o å guo nä ndä rona no ngwä cia we å kä rä na indo korwo nä ningä rä må tä-inä ngä etha network ndä na mũrwaru haha nä gå ikara thimå no nä we ndä rahe irio pole sana rä u rä nä we wehotanä ra ciringi 20,000